Maĩ maya maria maunĩte kuma rũĩ rwa Thagana macenjetie mbica ya itũra rĩa Maganjo, wodi ya Karĩti, kaunti ya Kirinyaga. Mĩciĩ ĩrathiũrũrũkĩirio nĩ ũgemu wa mĩgũnda rĩu ĩkĩrigicĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ maria maunĩte kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na gũcũngĩrĩra hathara, ĩkĩambĩrĩria na gũthamia ene nyũmba ici iria itarakinyĩrĩka na kũmatua ahoi a wĩikaro. Raunĩtio kidogo kulingana na mbura ĩrĩa yaura huko igũrũ, lakini kuma wa kendo thaigĩrĩ rwanjie gũcoka. No rita rĩrĩ kuma Friday nginya ndagĩka ĩno rũkĩte o mũthenya. Aikari marauga nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa maĩ maya ma mbura mokĩte naguo ũthereretie nginyagia mahiũ mao na gũthũkangia irio iria marahandĩte kĩmera gĩkĩ, magĩikia ikaya kũrĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ kũmateithĩrĩria gwĩcokanĩrĩria na kũmethera wĩikaro handũ hangĩ, o magĩetagĩrĩra maĩ mahwe nĩguo mahote gũcokereria cikaro-inĩ ciao. Andũ aya mena thĩna mũkĩru tondũ indo ciothe nĩ irĩkĩtie gũthiĩ na maĩ. Nakuo iria-inĩ rĩa Naivasha, ategi a thamaki gũkũ marathiĩ matiganĩirie ũtegi wa thamaki na gwetha njĩra ingĩ cia kuona umithio. Namba ya thamaki iria-inĩ rĩrĩ ĩkĩrĩkana nĩ hwererekeire kumana na mũiyũro wa maĩ. The increase of the lake level started way back in late last year. It continued up to January and now the long rains have catch up again with the level still high. Kiona lake sasa inahamisha sasa naturudisha nje kila kitu, lake inakuwa deep sasa, imefanya samaki hata kuna. Mũiyũro ũyũ wa maĩ no ũcũngĩrĩirie mĩkawa ĩrĩa yakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ rĩa Naivasha gũtiganĩrio, maĩ marĩa mamĩthiũrũrũkĩirie magĩcora mbica ya ũgwati ũrĩa ũrang'etheire arĩa maraikaraga kuo. Taũni-inĩ ya Naikuru, kĩharo-inĩ gĩa kanitha ũyũ nĩkuo bamĩrĩ 16 iria ithamĩtio kuma mĩciĩ yao itũra-inĩ rĩa Kwaroda ihũrĩte kambĩ ikĩgeria gwĩcokanĩrĩria kuma kũrĩ hathara ĩrĩa matũngĩte ya mũiyũro mĩciĩ-inĩ yao, magĩikia ihoya rĩa gwĩtia ũteithio kuma kũrĩ atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Andũ aya nĩ arĩa marakorirwo nĩ kĩguũ rũcinĩ tene metoro. Na katika hizo siku 2 maji ilikuwa bado ingari kwenye maji kwa manyumba. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkoretwo rũkĩrutĩra mũkana a Kenya arĩa maikaraga kũndũ kũngĩgũmĩrwo nĩ mũiyũro kana matuĩka mathame, makĩratha mbura ya gĩthimi kĩa igũrũ nĩ gũthiĩ na mbere kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.